Kitale. Athuthuria gũkũ Kenya nĩ monete dora, mi, dora mirioni 591.38. Ici nĩ ciringi birioni 86. Ici nĩ cia ma mbeca cia ũici. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania, mbeca cia ũici ingĩ ciyĩtwo kũrĩa mabengi-inĩ, na nĩ ha kahinda ka mĩaka 3, na kũrerĩkana mbeca ici nĩ gũkĩiywo ciyĩtwo. Nĩ gwa kahinda ka mĩaka 3, mwaka wa 2021 nginya mwaka wa 2023. Ciringi birioni 86 nĩ cikoretwo inyitĩtwo nĩ athuthuria. Na nĩ ikoretwo ihithũrĩtio na ũhoro ũcio ũgatambũrũkio wega karatathi-inĩ gaka ga ka kerĩ. Kũrerĩkana mbeca ici nĩ cia kũhe andũ arĩa makoragwo magĩthambia mbeca. Kũrĩ na macira 1938 ciĩgiĩ ũici ũyũ wa mbeca kana ũthambia wa mbeca. Ndaikora karatathi-inĩ ka ngathĩti ya Business Daily. Na mũthikĩrĩria, tũgakũririkania atĩ ũmũthĩ no mũthenya wa mbia ta mũthenya wa ira, no ũmũthĩ cigayanagio maita merĩ, ciringi 500,000 ũkaheo maita merĩ, 500,000 ithaa rĩa mbere na 500,000 ithaa rĩa mũthia. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Dola ya Amerika nĩ ciringi 142.8, sterling pound ĩ ciringi 179.8, euro ĩrĩ ciringi 153.7. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca ũikarĩte mũthikĩrĩria.